Thikoni ni thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua gutafania mushamanio na atongoria gicigo kia Mount Kenya kwaririria mitaratara ya gwetha kihonia kionyui wa Njohi gukira gikiro kaunti ya Murang'a ni tafanitie mushamanio wa kwambika mitaratara yoria mekugiririria ruriri kuninwo ni Njohi kaunti yo ndu ungirora uria kuhana twina mbaa nyingi gukira ona mathukuru na nigwenda tariu kahinda-ini gaka twina mbaa makiria ma ngiri igiri magana meri mainya no na aria moritie nigetha majie wiro wa mbaa riu kahinda-ini gaka application twina ta ngiri ithatu. Commissioner wa kaunti ya Murang'a augite ni mbwira abatara gwitikwo na mituki akiheana muhano wa uria matura mamwe kaunti ya Murang'a mena irabu nyingi ona gukira thukuru. Ungirora kundu ta Kahuro twina mbaa magana meri ma ikumi na inyanya na twina primary schools mirongo mugwanja na secondary mirongo ena na igiri kwoguo ona unge combine primary na secondary citingikinyira namba iria ya mbaa twinacio. Ati turi against idea Njohi no uria Njohi iretio kana uria irahuthirwo na uria iraingira thiini wa kaunti ni uhoro urarehe kieha muno nginya kuri aciari na thiini wa gikuo ni tugaga ati rũri rũtarĩ na tũcaũ nĩ gũthira rũthiraga. Aya magĩthiaga na mbere na kuo kaunti ya Kiambu ahunjia rungu wa ngwatanĩro ya kanitha cia kĩroho maugĩte nĩ mekũingĩrĩra harĩ kambĩini ĩrĩa ĩrugũrĩtio gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ cia kũhũrana na wendia na ũnyui wa Njohi. Anake aitũ na airĩtu aitũ kũingĩra makĩaragia ũhoro ũyũ nĩgetha Njohi ĩno ĩhuke kaimana. Atwĩte ithuĩ ta kanitha tũhote kũmũteithĩria kũingĩra kũrĩa macinani tondũ kũrĩa macinani ithuĩ nĩthuĩ tũkokuo. Marauga nĩ mekwĩranĩra kũrĩa Njohi ici ithondekagĩrwo na oho makera thirikari cia kaunti mateanĩrie marũa mothe ma cienderio cia Njohi na kwarĩra werũ ũheani wa marũa mangĩ kũringana na watho. Na ithuĩ tweta atongoria kanitha nĩ tũkũwaka hand in hand na thirikari nĩgetha tũencue na nĩ tũkũria ashirika aitũ na andũ aitũ thĩiniĩ wa icagi-inĩ tũtikae kũhithĩrĩra. Tũrarĩrĩra thaa ici tũrarĩrĩra rũrĩrĩ Mount Kenya kwoguo nĩ tũrenda mũno gũcaĩra twana tũrĩa tũrakũra. Ngĩribota na Inoro TV njĩtagwo Jenga Wabwe.